Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga barabara-inĩ ya Maralal gũthiĩ Nyahururu. Athii magĩikara haha kwa ihinda rĩa mathaa matandatũ nginyagia kũraci mana ngari ciao ikwamĩte ndoro-inĩ. Biacara nyingĩ nĩ irathararire kwa ihinda amu gũtirĩ ũkinyanĩria ona ũmwe ũrathiaga na mbere. Aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra ũrĩa waheirwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno nĩaita mahiga nĩguo ũkui na ũkinyanĩria ũgacĩre barabara-inĩ ĩno. Toka huko tu saa 10 na hata saa hii ni saa 1:30 inaelekea, lakini bado tuko kwa barabara, hatujui tutatoka namna gani. Hawa wenye trakta ndio wanatusaidia. Tuko na watoto na mama saa hii, hata tangu tutoke saa 6 sijafika, sijamaliza kazi na barabara ni bofu. Sasa tunaomba serikali ikuje iangalie hii machida hii ya China. Kama watu ambao tunafanya biashara tunafanyia kwa hii barabara kutoka Maralal Kisima, tuna tabu sana kwa sababu hizi diversion. Kunanyesha na kama vile mnajua kunanyesha kila siku na hii mvua inaharibu barabara ambazo hazijatengenezwa vizuri. Atwarithia a ngari arĩa mahũthagĩra barabara ĩno nĩ morĩtie thirikari nene ĩingĩrĩre na ĩthondeke barabara ĩno nĩguo ũkui ũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.